Ngwenda kuoya kanya gaka mwiroreri ngugeithie na ngwire witikire tunanire njung'wa nigetha turunge kirira giki kia maithe maitu. Nie njitagwo Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu na ndi muithie geni kana mungui wa mbare ya njano. Ndi muihwa na Ambui nio metagwo Magethe. Ambui metagwo Ethetheria na ni Ambui ya mbare ya Mbu. Nie ndi Mwangi njiaritwo ni Maina, njiarirwo Rari, ndi muturi wa Kiambu. Muthenya wa umuthi ngwenda kuoya kanya gaka njokerie nyene ngatho cia mwanya tondu ni atuhe kanya gaka tutuike akwaraniria na nyonyende tuthie na mbere na gukinyukia ikinya riria twatigithie thiini wa mutwaruru ucio muhituku. Tukoretwo tugithie na mbere kuruthiriria motungata ngurani thiini wa ruriri-ini rwitu rwa Gikuyu na ni twaririe uhoro wa kiama, tukiruthiriria uhoro wa kiama uria gikoragwo nikio kiheanaga rutha kana nikio gikoragwo kiri thirikari, nikio gikoragwo gikinyita maundu mothe maria makoragwo makibatarania thiini wa ruriri. Na ni undu wa undu ucio tukiona kiama ni kindu kia bata muno tondu motungata mothe maria makoragwo makioneka thiini wa ruriri ni athuri a kiama nio makoragwo makiheana rutha nigetha gukorwo gugikinyukia mundu o wothe akiruta utungata uria aratungata thiini wa ruriri rwa Gikuyu. Kiama nikio kiheanaga rutha na ni twaririe uhoro wa muruithiria wa mucii uria arutaga magongona na akiruta magongona macio mothe ma kwihaririria kuruithia ruriri akoragwo akinyukithitio makinya mau mothe ni athuri a kiama. Tugicoka tukiaria uhoro wa uria we mwenyewe acoka akagia na igongona ritagwo ria mwarano. Igongona riu ria mwarano ageta athuri aria nigetha wona moka na mamwitire ruriri nigetha ruriri rumuhe ciana na kwoguo wona mamwikirira mukonde ati ni akinyaniire ikero cia gukorwo ari muruithiria wa mucii riu agagitikirio nigetha agakihokerwo ruriri. Na tugikiaria tukiuga ati ruriri hau irungo-ini riu hau niho makoragwo makituika akuhakwo ukuyu na nigetha maingirwo ni ugikuyu. Riu muthenya wa umuthi twi gitina-ini kana ndi gitina-ini kia mugumo na ndikire wiki tukire gitina-ini kia mugumo tondu naguo hindi iria ruriri ruratua kuruga irungo riu thiini wa mugumo toyo uguo munene nigucia ni urerorera gitina kia mugumo ucio niguo wikagio ndorothi nigetha wona andu makiuma hau magicoke na ugagituo ngumo. Magumo ni mahuti maya. Kwi ngumo ni itunda ta riri, he magumo ni mahuti maya makahure na he mugumo niguo mwene magumo maya. Kwoguo ni gucokaga gugakahurwo magumo nigetha magituike ma gukiarwo na kwoguo uhoro-ini wigie irua ndungirika thiini wa Gikuyu tutagite na uhoro ucio wa mugumo tondu hau mugumo-ini niho ugongoni ugikoragwo ukiri. Riu tugithie na mbere thiini wa utungata ucio wa ruriri muthenya wa umuthi no nyende twarie uhoro wa mundu ugwitwo mundu mugo. Na mundu mugo ari ta ndungata kana ari mutungati wa ruriri na njuge kiugo kiu kia mundu mugo ni kiugo gikoretwo gikihuthirwo na ni kiugo kihake giko nginya riu hau tukinyite ni kiri na giko kiingi muno no gitihakitwo giko tuhu, kihakitwo giko tondu wa gukorwo hena kiria kiratuma kihakwo giko. Ti hindi kiahakwo uhoro ucio wahakirwo giko o kuma oro hindi ya Munyakeru aingirire thiini wa bururi uyu witu na hindi ria aingirire utungata ucio hindi ria ukorire he mundu mugo niwe mundu uria onire haha niho thina uri. Ino niyo hiti iria ingiria mburi ciakwa thona yaingira thiini wa mucii uyu na kwoguo kiria ngwika riu hiti ino ngumikira ngurukuri nigetha haria hothe yagerera ngamiiguaga nigetha ngakuranaga uria tarie. Na andu aria manakorwo makienjera wega nginya mawitikio-ini mangi ni kuona mundu mugo ni mundu wanakorwo hindi ciothe amurikitwo. Ungiruthiriria ni ukuona ni tukoragwo na ago aria twitaga agwithokia. Gwithokia ni kuita tondu ni tuga nyamu ni yaithoka na ni wega kurutia hau na Gikuyu kiugaga ati mundu mugo wa gwithokia ndari rua. Na riu tondu mundu mugo wa gwithokia ndari rua ri no muhaka tukurane gwithokia ni kuga atia. Gwithokia ni hindi iria toria tugaga iria nyamu ni yethokia. Uguo ni kuonania ni atuikana na iria ingi yeikaria iki na kwoguo ikoragwo ya ndweki. Uguo kungikinya mundu muko ni wa gwithokia ri uguo ni kuonania ni mundu utuikite agatuikana na unduire agatuikana na ungai
agatuikana na aria angi agatuika niwe witinditie na riu ni tondu wa gwika uguo ri na guo niki gitumaga Gikuyu kiuge mundu mugo wa gwithokia ndari rua gwithokia kuu ni tondu we ni wathie mucii waruta igongona na waruta igongona riu waruta mwene mucii ucio tiwe ugugwitite uke uruta igongona riu uguo ni kuga nduri irehi ungirihwo irehi riu ukurihwo nirio ritagwo gitueku na nirio ritagwo rua koguo wira wa gwituma nduri mushara kuga wira wa gwituma nduri mushara ni undu mwe na kuga mundu mugo wa gwithokia ndari rua tareke tuke turuthiririe horo wa mundu mugo kiuria kia mbere kiria ingienda ithuothe turanie ni atiriri angikorwo tari kwa muhiano kuria gwitu kwa bare ya mathu kana kwa bare ya ngesho ona kana kuria guothe tuciaritwo ni kwari na ogori na ni kwari na mundu mugo hihi wari kuo o wira uria arutaga tondu muruithiria wa muciiri ena ugo wake ena uge wake wa utonyi muturiri ena ugo wake we mwene woturi riu kungikorwo gwitu kwari na ugo woturire uguo ni kuga ciana iria ciothe ikoragwo iciaritwo thiini wa mucii ucio ni aturi uria ingicokia no njugire aca ti aturi no ni mekagirwo kindu gitagwo muthiore kana muringa wa aturi na thiini wa Gikuyu andu aria ugo wao wakoragwo uikaine ati uhutitie mundu wothe wi thiini wa nyumba iyo no aturi tondu aturi nginya ungiahikanirie mucii wi muturi no muhaka ungiekirirwo muringa wa aturi na wekagirwo muringa wa aturi niki nigetha mundu wothe wona atungana na muturi ucio wina muringa kana mundu wothe wina muthiore niguo na ngwicia ni wigua mundu gwitwo muthiora ni wigua mundu gwitwo muringa na muringa uririkane gwi gikombe kinene twitaga kiringa kana riu kumanagia na hau uria ingienda kuga ri ndirenda kuga mwana uria wothe uciaritwo kuu mwanake uria wothe ukarite agaciarithanio na aturi mwiritu uria wothe uhikite kuu gwa aturi no muhaka ekirwo muringa ucio na nigetha mundu wothe ugatungana nake ri ndakana muite thakame koguo ekagirwo ruri ruu rwa muringa ucio nigetha rutuike ruri tondu mundu mugo ucio muturi ungimuita thakame ri na we wi muruithia ri kahiu karia uruithagia nako gathondeketwo ni muturi koguo muturi aruma uturi wake arumaga ruriri ruothe we nawe wi mugongoni ri rawi iria urutaga magongona mau mothe wikaga namo ri maturitwo ni muturi we kumanagia na hau toria turarikirie kuona thiini wa utungata ati ni hari mundu wina utungata wa ugitiri na niwe mwanake ri agitagira naki agitagira na ruhiu rwa njora agitagira na itimu riake ria mwenjerere uguo ri mundu uria wothe ungihutia muturi nake arakare arume muturi uria akinye handu arakare arume uturi uria ni aruma ruriri ruothe tondu gutire mundu nginya uria urikorwo na mengere ni kahiu kairima mundu wothe urikorwo na tuhiu tuu tuothe o uria tuothe turikorwo tuhuana gutire mundu ona umwe utari huthira kindu kithondekagwo ni muturi uguo muturi ri agakirwo ungiita thakame ya muturi ni waita thakame ya ruriri tondu muturi niwe unyitithanagia ruriri ruothe o uria ruothe ruhuana nitetha gutikanagie mundu gaita thakame yo ya muturi ri kiu nikio giatumaga muturi akue muringa ucio kwi andu mararigwo muringa ni mutu muringa ni mbagu iyo ikagirwo guoko muthenya wa umuthi ri ni kaundu gathia no ruthiririe wone ati ungienda gutunya mundu kiria gwete moko toguo gwete karamu gaka unengagira kindu kingi nigetha ndekie kiu gwete riu muthenya wa umuthi andu ni mokire magikira mbagu iria muonaga nacio mbagu cia bara nigetha wona wa mikunja uguo ona mwahingicana na mundu ukamigucia ukamikira ha nigetha uhure mundu rukamburu cio itethi koguo muthiore uria muringa uria wari wikire ugirie mundu aitwo thakame ri riu ugatuika niguo wa guita thakame handu ha kugiria thakame ito mugiririkana hindi ya ndiraririe uhoro wa kindu gigwitwo muruithiria wa mucii atana kinya ni ekuruithia ri
muka no muhaka angietherwo mundu witagwo mwari wa icuhi. Mwari wa icuhi nake ni mundu uwi guthondeka icuhi iria igwikirwo guku moko, ona taritwa mathuri umanite na icuhi icio, ati itonga ciugaga cio itirimaga, na koguo ciekagira itonga cia Gikuyu cieragwo itirimaga, ciekagira icuhi moko, na koguo ihutagia thi na mathu. Koguo akunja ngundi uguo ri, na nocio cietagwo ngome, kwi mathu na ngome mekagirwo moko. Koguo ahutithia thi uguo ri, haria ahutithia guoko gwake gukahuana tari githu kia nyamu, riu nikio aretwo mathu. Riu ri uria ndirenda kuga atia ati mundu mugocio wina utungata ucio wa gutura gutire mundu ungimuringa itheru, no ni hari kaundu kega muno gakoragwo na aturi, ati ona kwanyu kungiko kuri aturi, mundu mugo muturi niwe ukunuraga muturi uri ongi. Niki ni tondu mundu mugo muturi ri niwe mumbi wa njiko. Njiko ri ni riko ria muturi, na riko rira ria muturi ri rihuana umbi wa mundu wa nja. Koguo ri haria thiini wa utune wa mwaki uria ri ucio niguo twekagia cuma, naguo ni kuri no horo wigie riumba riria twaragio horo wario riria riumaga cuma. Na koguo mundu uria urituika ni ariuka nigetha arehe ongorwo ni kindu gwigwitwo ithanga, tondu ithanga riria ni tiri uria ri riuka rituike ni rigucinwo ri ricokaniririo rithondekwo gikama ri, nigetha nacio icio ingi irikirengwo nigetha irigithondekwo ituike igera iria irenda guthondekwo kana ituike kiria kirenda guthondekwo ri, mundu ucio ni arabatara mwaki muingi muno. Na koguo ri ugi uria wothe ri ucokanagiririo haria no wi migiro yaguo, uguo wi mikana. Koguo ona ungigerera haria wone utune ucio wa mwaki ucio uraita, na ndenda kwaria uhoro wa utune wa mwaki toria tuonaga uria kindu tarava volcanicity uria kirima giakanaga gigaita mwaki, uguo no uguo cuma ihiaga igatweka. Koguo wona wagerera haria ungithii ukore gukihurutirwo, na ni andu mena ugi muingi muno, tondu wona waruthiririo ngoni ruwa ruria hindira rurahurutirwo guo mundu gutire mundu wambaga guingira thiini wa uturi atambite kuhurutira, na ndwari undu muhuthu muno gutuika ati we ni ukuma nja ya nyumba ya uturi uthii ugature. No kungikinya hihi kwi hindi wahithitio kana kwi hindi wari na uikaro waku, kana hihi njiarwa cianyu angikorwo ni kwa mama guo ri gugakorwo ni gwaturire, no wikore ukimenya uturi. Na ungigituiria maita maingi muno gwaturire gutiagaga nganga. Nganga ni wona tiri uria wona wahea ri kiria gigukorwo gigitigaririra ri kiu nikio gigukorwo kiri nganga, tondu hindi ya mai maria marikorwo ni matherio ri, yani hindi ya tiri uria urikorwo ni watherio kwi matigari maria maritigara, matigari mau maratigara ma tiri ucio nimo tureta nganga. Riu ri undu uria ingienda kuga wigie uhoro wigie aturi ri, aturi mekunuragira andu ao na ni moi kiria metagia na ni moi ihinda riria moyaga nigetha magie na uturi. Na to thiini wa Gikuyu, ona ungithie thiini wa nduriri ingi ni ukuona ruriri runa niruo ruikaine na uturi, ango ni muhiriga muna acio nio moikaine na uturi, no mundu ni mwitikirie tondu nyumba yanyu ni oturi ri, riu wi mwitikirie we uthie na mbere na kugia na kindu kieru ungitura, tondu waki giatuma njuge uguo. Thiini wa uturi ni kuri ithanwa, thiini wa uturi ni kuri rau, thiini wa uturi ni kuri itimo, thiini wa uturi ni kuri ruhiu rwa njora. Indo icio ciothe uthia ugakora ni kuri kwa muhiano ongorwo ni rau ri ni ri mukiha. Tariu aturi aria twinao ti raithi muno wone mundu akihota kumba ruhiu ruria rwa njora, ti raithi muno wone akihota kumba rau riumba riria nekire mukiha, tondu waki tondu matuko-ini maya ni cuma irarengwo, uturi uria wikuo ni wa kurenga, uguo ni uturi uigireirwo iguru ria uturi ungi. Uturi uria wari haria witu wa kimerera ni wa kumba riumba riria, na koguo wona waruthiriria ukona mumbire ucio mundu ucio thiini wa tombo wake ni arahota gukinyukia. Tareke turuthiririe muhiano ungi, koguo tondu ni twatariria na twiga ongorwo kwanyu mwitagio thenge nigetha mukinyukithio, hatiri undu ungi no muhaka undu ucio ungikinyukia. Tareke tuwe ngerekano ingi ya uhoro wigie ogo.
wa uruithia. Kungikinya ni ugo wa uruithia tukoretwo tukiuga maita meri, ucio ni ugo maita meri. Uruithia wa mbere ni wotonyi. Tondu twauga ni muruithiria wa mucii aruithagia tombo. Mundu ucio no muhaka ukorwo ni mundu wina kiriko kiria turari uhoro wake oti promise turari uhoro wa memory. Uguo ni mundu urahota kunyitithania fiu, ni arahota gukurana haha na uria wothe arathia akirutagwo wothe fiu ni arahota guthia akinyitaga. No gutire kuoneka mundu orona umwe agatuika mutonyi atambite gukuika mukui mondo. Uguo ni kuuga atia? Uguo ni kuuga ati nigetha ukahota kurugama thiini wa kirirari, no muhaka kana ucio niguo turauga uruithia wa tombo ri, no muhaka ukorwo wi rungu rwa mundu ungi muna, nigetha mundu ucio muna ri akahuana niwe wi iguru kiungai, na ni ukumuria ciuria no ti hinya ukore ati thutha wa kahinda kaigana ona ri onawe ni wakinyukia. Na toria tugaga ona muruithio nake ari o kihiri, uguo ni kuonania ona mundu ona agikorwo ena ugi muingi atia ri, he hindi ari rungu rwa mundu, he hindi oragia mundu. Na maundu macio mothe ndimeciragia na ngameyuria uhoro-ini wigi uthinji, tondu tugiciarwo twakorire ya baba witu magithinja na mari athuri akuru, tondu mundu waruite thiini wa rika ria ciringi maruite 1922-23 hau ri. Uguo ni kuonania athuri acio oni mahotete kwionera maundu wega na maundu maingi magakiona. Koguo o mationaga ucio ari undu wa kwiruta, monaga ari undu wao wa kimerera. No riu matuko-ini maya mundu angituika ni kuonio aronio guthinja ri, ekuona ni undu wa kwiruta, ndekuona tari undu wao wa kimerera. Uguo mundu ri aragukinyukithia ri akoragwo we niwe wi iguru waku, na no ukinyukie ona umenye gwika uguo arakuonirie kumukira. Riu ri tareke turuthiririe uhoro wa mutemi wa ngonde. Angoro ni muruithia uria haswa mutemi wa ngonde ri, ucio nake mundu agigakinya handu ekuheo rutha rwa gukorwo no aruithie ngonde ri, ageire gukorwo rungu rwongi, na Gikuyu gitiendaga mundu utekuruta wira ucio atambite gukorwo rungu rwa mundu uria ungi kahinda ka miaka ta 7. Uguo agakorwo niwe mukuwiri wake wa mondo, nigetha akamenya mitugo, akahota gukurana ati ongoro ni kihi giki. Na ninyonaga kaundu kau athuri ninyonete thiku turi ati mbere ya ciana ici iruithitio ri, ta ni ciambe iheo kanya ga kwamba gutengera, ga gwika maundu. Na nikio ona Gikuyu twakoragwo na matumo, mararanja, wira ucio wothe urarutwo ugakora hena ngime rugagwo na ithanwa ya umu nigetha irio, nigetha mundu angikorwo ni he mundu unginyitwo ni kugwa ri agwe na ihenya, andu makurane mundu we na thina akagwa, nigetha ndakae kugia na thina wona arikia kurua. Aruithia aingi hau niho tukoragwo tugwite kigeranio muno na ningwenda njuge ati maundu maria ureka ri nduramba kwihe kahinda. Mundu umwe urandutire aranjira atiriri ati mbere ya uhete mundu kindu anywe ri amba unyua ri we, wona gia guthukira we hindi yo wina uigiririku wa kuhe mundu ungi. No ndukae guthondeka kindu unengere mundu anywe, amba uthondeke wambe unyua ri we, anga ni kiraguthukira reke guthukire ari we. Uguo ni kuuga atia? Uguo ni kuuga gutire mundu ukageria kuringa itheru uria areka, tondu indo kiria giothe arathondeka ongoro ni njohi uraruga ri, tatiga kuruga njohi we wenderia andu nawe onywe njohi ingi. Angoro ni mani uraruga njohi wenderia andu njohi ingi na we ti uranywa, ukamenya riu kiu urahe andu mundu ucio riu ni atuika munini wa ruriri, no ndari ruriri aratungata. Riu mundu ucio aratungata nda yake, aratungata muhuko wake. Tareke tuingire kwi mundu mugongi na hihi niwe ukiwikaine, tondu iria kurari uhoro wa ugo ucio niwe ukoragwo akiari uhoro wake. Na mbere ya turikitie kuingira thiini wa mundu mugocio ri, he kaundu ingienda kuga. Kaundu karia ingienda kuga atiriri, muno uhoro-ini wigie kuruithia, ni uthiaga ugakora andu acio ni marumanagirira, ukaigua nyumba iyo yao ni yari na kaundu kau, kaundu ka muthemba muna nyumba yao yari nako, andu acio ni maheanaga kirira, andu acio ni mekaga ona, koguo ugakora kaundu kau ni gwicokera karecokera. No uria kuri ni atiriri, tio muhaka ti andu othe, ti toria tugire uhoro-ini wigie muturi, toria gwaturi othe arume na andu anja marekirwo miringa ri, kwanyu ngo muri aruithia inyuothe mutiri aruithia.
Koguo nĩ nyũmba yanyu yarĩ na ũhoro ũcio no ti andũ othe. Koguo mũndũ nĩ kũgĩa rĩgĩa na kanya ga kũmenyeka na akaiguĩka atĩ mũndũ rĩu ahuana ona. Rĩu nĩ ngwenda gũka kwĩ mũndũ mũgo ũcio ũngĩ waigua ndauga mũndũ mũgo na njarie ũhoro wa mũndũ mũgo wa mbũgũ. Mũndũ mũgo wa mbũgũ maita maingĩ akoragwo aciarĩtwo nacio. Wona aciarwo nacio cionekagĩra harĩa iciarĩro-inĩ na mbũgũ imĩthemba mĩingĩ, na to ũguo wiki nĩ kũgĩaga mũndũ mũgongoni onake nĩ arahũthĩra mbũgũ no nĩ mũgongoni. Ndĩrenda kuga atĩa na njĩra nguhĩ, no ũthiĩ ũkore mwana, na nĩ njũĩ kaũndũ kau nĩ gekĩkaga mũno na atumia nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ, atĩ nĩ gũthiaga gũkagĩa ciana igaciarwo cirigicĩirio nĩ njogu ngingo. Angĩ maciaragwo ũkaigua mwana ũcio ndangiuma aikaire thĩ enda, atĩ aikaire thĩ nda. Angĩ ũkaigua egũthiũrũrũkĩirio nĩ njogu njohero. Na rĩu atumia makagĩa guoya mũingĩ mũno makeyũria nĩkĩ niĩ mwana wakwa ndaciarire athiũrũrũkĩirio nĩ njogu nda. O ta ũrĩa waciarirwo agwete mbũgũ na moko rĩ, ũcio waciarirwo athiũrũrũkĩirwo nĩ njogu ngingo rĩ, erirwo ũcio nĩ mũrumi wa thũ. Ũguo ciugo iria arĩrutaga thĩinĩ wa kanua-inĩ gake rĩ, we nĩ arĩhotaga kũruta igongona, we nĩ arĩhotaga kwambatia ihoya, nĩ arĩhotaga gwĩka ũndũ handũ-inĩ ha rũrĩrĩ. Na rũri rũrĩa egũtũra naruo rĩ, nĩ gĩko kĩu gĩekirwo nĩ Ngai enda ya nyina. Tondũ ngĩciria harĩa rũrĩra rũkoragwo na nĩho njogu ĩkĩrĩ, acoke atuĩke njogu nĩ ĩrĩ mũthiũrũrũkĩria ngingo rĩ, ya mũthiũrũrũkĩria ngingo nĩkĩ na ndĩgũthiũrũrũkĩria andũ arĩa angĩ. Mũndũ ũcio nĩkĩ gĩtũmire we ĩmũthiũrũrũkĩrie njohero na ndĩgũthiũrũrũkĩria andũ acio angĩ. Tondũ mũndũ ũrĩa nĩ mũrũi wa mbara nĩkĩo athiũrũrũkĩirio nĩ njogu njohero. Mũndũ ũcio rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũrĩigua gũikaire thĩ, ũguo nĩ mũndũ ũtakahoteka. We nĩ mũndũ mũgacĩru, ndũrĩ hĩndĩ ũkamũhota. Koguo mũciarithania rĩ, nĩwe mũndũ mũgo ũrĩa ũragũraga mbũgũ icio ciothe. Na mũciarithania akĩragũra mbũgũ icio ciothe rĩ, we nake nĩgetha aciarithanie rĩ, akoragwo rungu rwa mũciarithania ũngĩ kahinda ka mĩaka 7. Na mũciarithania nĩwe mũruithia. O ũcio ũraciarithania nĩwe mũruithia. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ aruithagia na rwenji na aciarithanagia na rwenji. Mũndũ ũcio nĩ mũhĩgĩru nginya wa maũndũ ma ũngai, tondũ nĩwe ũĩ atĩ gĩkĩ wona ndona rũri rũrũ rĩ, ndĩrerwo mwana ũyũ agakorwo mũndũ ũhana ona. Ũguo rĩ, na nĩ tũrakĩenda mũno nginya gwĩtwara ciana citũ iria igakĩruta mawĩra mamwe rĩ, kĩu nĩkĩo gĩatũmaga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũndũ ũcio wĩna ũgo ũcio wa ũciarithania rĩ, agakorwo nĩwe mũndũ ũrĩa ũrahota gwĩkinya mũno ũtarethahia. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, na ndauga atarethahia nĩkĩ, kaĩ thahu karĩ kĩ? Thahu ndirenda kuga thahu hihi njuge na gĩko, tondũ andũ aingĩ makiraga mageciria thahu nĩ gĩko. No njuge nĩ gũtukania nĩkuo ũndũ ũrĩa ingĩrũthĩrĩria. Na ndĩrenda kuga gũtukania njuge atĩa, atĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, we nĩwe mũciarithania, kana mũtumia ona nĩ mũndũ mũnini nĩwe mũciarithania, no ona arĩ o mũndũ mũnini rĩ, nĩ arĩ na ũtungata ũngĩ arũthĩrĩirio eke nĩ rũrĩrĩ. Na ũtungata ũrĩa araheo eke nĩ rũrĩrĩ rĩ, araruta ũtungata wa gũtigĩrĩra atungate mũrũme na njĩra ya kũmũhingĩria mabataro make, na o ndagĩka-inĩ ĩyo nĩwe ũrendwo athiĩ agaciarithanie. Koguo handũ hau tũkahĩngĩcania maũndũ. Ũguo no nginya tũrĩgĩa na kũhĩngĩcana kwa rũrĩrĩ, ti tondũ nĩ tũrenda, no nĩ tondũ ũtungata ũrĩa mũndũ ũcio arendwo arute na ndagĩka-inĩ ĩrĩa arendwo atungate rĩ, no mũhaka mũndũ ũcio angĩhĩngĩcania ũtungata wa mũthemba ũcio. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, mũndũ ũcio nĩ akinyaga handũ, wona akinya handũ agakora maũndũ marĩa areka rĩ, mau ti mo angĩendire gwĩka. Maũndũ marĩa areka rĩ, ũrĩa arendwo eke rĩ, ndangĩhota gũkinyanĩria. Koguo ingĩrũthĩrĩria mũirĩtu wa mĩaka 25 kana mĩaka 30 na nĩwe wĩ kũrĩa thĩinĩ wa Labour Ward nĩkuo acainĩirwo rĩ, mũndũ ũcio nĩ ararũthĩrĩrio agĩe atĩ nĩwe ũgũteithĩrĩria mũtumia ũcio nĩgetha agĩe ciana, acoke nĩwe ũrendwo arore kĩrĩa mwana ũcio aciarirwo nakĩo rĩ, acoke nĩwe ũrendwo akorwo agĩkũrana atĩ mwana ũcio aciarwo athiũrũrũkĩirio nĩ njogu rĩ. Maũndũ mau mothe ona mũkĩendaga mũirĩtu ũcio ndarĩ mahota, tondũ we aroraga ũhoro wa muoyo tu wa mwana, ũgima wa mwĩrĩ wa mwana na ũgima wa mwĩrĩ wa nyina. Koguo aroraga tu ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Maũndũ mau mangĩ tũrarĩrĩria ũhoro wamo ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩa arĩkorwo no tungata ũngĩ wĩgiĩ rũrĩrĩ tiga wĩgiĩ mũtumia ũyũ ũragĩa mwana na mwana wake rĩ,
ndangĩmahota ona akĩendaga. Ũguo ndĩrenda kuga magirio, aca niĩ ndirenda kuga magirio, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ magĩe na ũhĩgĩrĩru. Ũhĩgĩrĩru ũcio nĩguo twĩtaga na gĩthũngũ experience, atĩ niĩ nĩ njũhĩgĩrĩire ũndũ wa mũthemba mũna, ndĩna experience ya ũndũ wa mũthemba mũna. Koguo mũndũ ũcio nĩ ohĩgĩrĩre, no nĩ wega mũno makĩria korwo atumia arĩa aniaru rĩ, no makorwo nĩo maraciarithania, tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩoĩ atĩ mwana eiciarĩro-inĩ rĩ aikara ũũ rĩ kũhuanaga ũũ. Mũtumia ũcio nĩ akũraine atĩrĩrĩ, atĩ mwana ũngĩmuona aciarwo ũũ haha hakoragwo hahuana ũguo. He irima rĩkoragwo thĩinĩ wa ngoro rĩtagwo na gĩthũngũ foramen ovale. Maita maingĩ mũno ũiguaga gũgĩtuĩka ciana iria ikoragwo na thĩna wa irima rĩu rĩ, ũkaigua aciarithania amwe mena ũgĩ wa kũmenya mwana ũcio rĩ nĩ kũrĩra atarĩrire aciarwo. Ona nĩ ndũthagĩrĩria ngona wona okorwo nĩ ng'ombe kana nĩ gacaũ wona karĩkia gũciarwo ũkona nĩ wakoya na igũrũ ũguo gakatengemania, kana maita mangĩ ũkona nĩ wagaitĩrĩria maĩ mahehu nĩgetha gathitũke nĩgetha kahote gũthiĩ na mbere. Ũguo nĩ kuga ũndũ ũcio ndũkoragwo ũrĩ ho. Maũndũ maya mothe thĩinĩ wa training nĩ mahetwo, no ona mahetwo training ĩno rĩ, he maũndũ mangĩ matararĩ thĩinĩ wa training nĩ ma rũrĩrĩ, ta indo icio waigua ndakwĩra. Kĩu mũndũ agwetwo, ũrĩa aciarirwo, gĩko kĩrĩa ekire, maũndũ macio mothe, ũrĩa mwana ekumĩte rĩ, we nĩ ũkũranire wĩ mũciarithania. Ũcio nĩguo ũgo ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo. Naguo tũgakiuga atĩa, tũkoiga thĩinĩ wa Gĩkũyũ kũringana na mũtaratara wa ũrĩa Gĩkũyũ gĩkoragwo kĩhana rĩ, angĩkorwo kwanyu nĩ gwaciarithania kana kwanyu itũra rĩanyu nĩ rĩrĩ mũtumia mũciarithania, ndarĩ hĩndĩ arĩ akorwo atarĩ na atumia angĩ anyinyi, atumia anini, few and young, anyinyi na anini, few and young, egũkorwo agĩkinyũkithia nĩgetha wathi wakũra wongererwo ũngĩ, nĩgetha atunywo mbũĩ nĩ gũciara. Koguo ndarĩ hĩndĩ arĩ akorwo atarĩ na mũndũ araruta, nĩgetha rĩrĩa we agakorwo atarĩ ho rĩ, mũndũ ũcio ũngĩ nĩ agakorwo akĩruta ũtungata ũcio. Ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kuga atĩa, atĩ ũtungata ũrĩa mũndũ aratungatĩra rũrĩrĩ ndũkoragwo wĩ wake, ũkoragwo wĩ wa rũrĩrĩ, na koguo we nĩ kũheo ũhetwo kanya ga gũtungata rũrĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩyo. Rĩu tũkwamba gũtirihĩra hau na tũgĩcoka thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩ, nĩ tũgũka tũrũthĩrĩrie ũtungata naguo wa ũgo ũrĩa wa mbũgũ, nĩgetha tuone nake mũndũ ũrĩa wa mbũgũ rĩ ekumana nakũ, egũkinyũkia atĩa, nĩ atĩa atagĩrĩire gwĩkwo nĩ mũndũ wothe wagĩrĩire gũkorwo agĩkunũrwo. Koguo ndũgathiĩ haraya, weterere o kahinda ga thutha wa ndagĩka ta 5 na nĩ tũgũcokana nĩ ngatho.